Ituura ria Donholm nĩ rĩmwe gatagatĩ ka matũũra marĩa mombĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi, no ona kũrĩ ũguo, barabara ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kũrĩo tondũ ĩthũkangĩte na gũtiga marima mariku, thengia ya meciria marĩa andũ makoragwo namo atĩ barabara cia mũciĩ mũnene ikoragwo irĩ nyororoku. Mitaro ya maai ma gĩko nĩ ĩihũrĩte na rĩu gĩko kĩihũrĩte barabara-inĩ gũkũ mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara. Maugĩte nĩ makoretwo na ihinda iritũ, kuona ona marwara nĩ mahũthagĩra kahinda karaihu gũkinya thibitarĩ. Amwe maugĩte nĩ manogete gwetha gwa kũgera, kuona matihotaga kũhingũra mawĩra mao. Wakati kumenyesha maji ikifunga inaingianga karibu na mlango. So sisi wenyewe huwa either tutafute mtu atoe hii matope nani every rain season. Kũrĩa barabara ĩthũkangĩte biũ nĩ Donholm Phase 8, kuona mbura yaura maai macio nĩ mathereragia gĩko nginya mĩromo-inĩ ya mĩciĩ yao, na nĩ mataũkĩirwo wega atĩ ũyũ nĩ ũgwati makĩria rĩrĩa ciana ciahinga. Saire huko watoto si watakaa hapa tu kwa matope. What next? Aya, tukiondoa matope hii maji tu inakuwa hapa. Kuna umbu. So tuko exposed kwa malaria. Staso, where are you? We are suffering and we cannot see you. You have never even visited us. We voted. Me, myself, I woke everybody up in Phase 8. Donholm Phase 8. By 3, I was up waking everybody up to come and vote. Aikari aya nĩ morĩtie atongoria arĩa mamathurire kwĩyumĩria na kũmarutĩra wĩra ũrĩa mamathurĩire nĩguo mĩtũrĩre yao ĩhũthahũthe na mĩhang'o ya ũkui hamwe na biacara ciao cicokerere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.